Ni hoi-ini mwega guku kwa Muthingi TV gakunyita ugeni na njira ya mwanya thiini ya tabarire no itu ya rugano rwakwa njitagwo Njeria wa Mwangi na muthenya wa umuthi twina mugeni wa mwanya nake etagwo Mwaura egukorwo agituhe rugano rwake thiini wa mambura-ini maya ma Christmas ngakihoka ati no urathie na mbere na gushare wendo na pia na kiria winakio with your neighbors during this festive season. Emwe kwa emwe Mwaura gukorwo kirora kamera ire yaku ukorwo gituhe introduction yaku. Thengio muno wa mbere ni gucokia ngatho ni kuhe mweke uyu ukagukugwa Muthingi na nigetha tucie tuthomithanie na tumenya maingi kwiragwo kwaria no kuo kuhega Niguo koguo haria majitagwo Mwaura Helen no ritwa ria gibande ni Elijah Mwaura wa Njiru. Okay. Yeah. Elijah Mwaura wa Njiru no ukorwo hihi ugitwira uciarirwo ku? Ni njiarirwo ha muciĩ munene wa Nairobi. Ngaikara guku kidogo ngacoka ngatwarwo gwitu gicagi ni Murang'a kundu gwitagwo Kiharu Gatsuri ward. Arafu ngacoka ngathomera kuo kidogo ngacoka Nairobi ringi na nginya tukire guku Nairobi nginya umuthi uyu. Mweke no waku ukorwo gituhe rugano rwaku uria waciarirwo maria wanahitukira maria wakorirwo kigerera. Okay, rugano rwakwa ni njuga ni rwa witikio tondu uguo ndi umuthi na hii miaka ingi ingicokia miaka ingi ta 5 ya nahau kathutha tigwo ingiri ni ndaciarirwo guku Nairobi thibitarĩ itagwo Pumwani ni famous hospital ni maitu mujeri itagwo Nancy wa Njiru na akirwo mwirutu munini hindi iyo tondu no ni ngikionaga koguo ngiciarwo ta ciana iria ingi na gwachwa ni gwakurerwo ndimenyaga na sorry ni kugo rimwe aciari ithui twi ciana ni matuikagia na situation whereby tutahota nginya kwerwa so ndarerwo ndimenyaga ni ati gwathira na mbere ndoirwo ni mami mujiari akinjikia kuri karatathi kariho andu ana hau gatene ni moira tathi ria yeru riacoragwo cowboy na haha thutha na arafu cowboy ina karenda kijikia kagoto nini keiga kidwara kundu gwitagwo Kariobaki andu aingi madoya hau matene magwita Kariobangi ni Kariobangi so ni hari na one of my auntie mamire na hindi no tondu waciarirwo Pumwani Pumwani thaici waikio karatathi-ini wina ukuru wa miaka eigana? Ngiro tondu njiragwo ni Shushu Muderi no njitaga Helen anjiraga ona ndari mwana munini itamenyaga ya kurio kana ya gutio koguo I was just an innocent ndari kana kanini ndiamenyaga koguo akinjoya agithia akidiga handu garbage-ini handu ikagio takataka no ni ari na kazini yake ni amaita maingi mwiritu ari kugia mwana thiini wa family kuri andu mamenyaga ndungigia mwana uguo na awage kumenya ihu ona nirionekaga kuhithika well so maikaraga haria ikaraga na haria auntie ucio ikaraga etagwo Auntie Flora ndimwitaga onake ndimwitagwo maitu ndimwitaga Flora mate gwicira ka interval kana ka distance kari wa kuhio kanini tu koguo ekaruga muthenya umwe ni ahitukire handu di menyaga ndaikirio gwi Tuesday kana kwariri no njiragwo ndaikirio handu na agithie make that means ndari na fatana riu na kijana eno murona haha so auntie akihituka ri he mundu onire mutu mami ena kabagi na hindi iyo ni akuonete hena mundu ukuite ni neighbor koguo ni maroehere mwiritu uria ri ni aragire kana koguo he mundu amuruthireirie akiona aya kamuhuko gake agithia gikia
So tado no igwa mano makuhaniriirie ri na anti nethe ndo akimenya guku Nairobi andu a nyumba ino na icirerwa nite kaneno kaingĩ nĩ mamenyanaga rĩngĩ ina coincidence cia wĩra magĩthiĩ maũndũ ta macio so nĩ akunyĩire anti nake arĩ make no kũhĩtũkagĩra make so ũyũ nĩ amũtwarire harĩ kana karĩa mathi kana karĩa rĩ rĩu anti nĩ arigirwo nĩ atĩa akuga tondũ nĩ akonete kana kau nĩ akorwo akona kana kau before gateo rĩu nĩ makĩoire kana karĩa anti anjĩraga ndaririe maũndũ maingĩ no kiugo gĩra kuga tondũ rĩu nona wa mbere nĩ mũirĩtu nĩ acambia family yao nĩ aruta image ĩtarĩ njega nona so karĩ kaũndũ karitũ ningĩ kũhota kũmũ-approach kũmũria weka oneki koguo anti akĩnjoya koguo ona gũte bado no onekaga no onekire o hĩndĩ ĩyo then after some times akĩehera irio ndimenya kana thire kwa mũrata wake kana ndiũĩ hau ndiũĩ koguo anti anjoya nĩ arigirwo nĩ atĩa no nĩ aikarire nani anjĩraga ndaheagwo iria rĩrĩa etagwo atĩa rĩa mũnyonyi rĩu so nĩ aheagire no mageria gũtrack rĩu mami rĩ matiramona koguo ngwĩciria aingire kana karĩa na agĩthiĩ make nĩ agĩikare but later on after almost a week nĩ acokire akĩonekana na nĩ amenyire hihi kũringana na ũrĩa wĩragwo rĩ nĩ amenyire hihi kana nĩ wonekire ũkĩoywo ngwĩciria ndamenyete tondũ na anti ũrĩa wamonire rĩ maugire mambe makire tondũ rĩu ũyũ erwo he kana karonekire harĩa kana gaku kana rĩ kana karĩa gaku rĩ nona ahota na kũra biũ kana agĩthiĩ biũ so yarĩ o strategy yarĩ kaũndũ karitũ mwena wake rĩu kũrĩ mami so akwahũthĩrirwo mũrata wa anti makĩiguanĩte nake rĩu ũcio nĩ wahũthĩrirwo akĩmũrehego ũguo no ndamwĩrire atĩ gĩtũmi kĩrĩa aramũingĩria box so amwĩrire amũcetire acerere rĩu athiĩ kwa mũndũ kwa mũrata ũyũ wa anti nake anti rĩ mathiĩ kuo rĩu na cũcũ mamũkore kũu rĩu nona mamũkora hau nĩ akũrigwa gwĩka atĩa rĩu ũguo nĩ gũkũ agĩthire na orio ciũria no gũkira gĩkirara no andũ matiaga maũndũ ma kwĩgwatia ndekire ũũ nĩ ũndũ wake na gũtiarĩ kĩrĩu nĩ ũgwĩcokia ciũria no rĩu ona ciũria iria ũracokia rĩ itirĩ na yani kĩndũ kĩna make sense at all no rĩu kuma hau akĩoywo nĩ anti rĩu mami tũgĩthiĩ rĩu kwa anti twagĩthiĩ tu anti akĩhostwo nĩ anti for some time akĩheo wĩra no anti rĩu nona at least nĩ aretigera gũthũkia mbica ningĩ Colenti tondũ obvious nĩ athũkĩtie no rĩu ndangĩenda rĩngĩ tondũ rĩu ngwĩciria rĩngĩ hakwa ngĩciria rĩngĩ nona airĩtu rĩrĩa marakora kana wĩthĩ nĩ ũgiaga andũ na ũgĩ ũnyinyi ndwanjia kũgia airĩtu kana ithuĩ anake anini mahinda-inĩ maya tũrĩ wanjire kũgia andũ tene kuma tene so ndĩciragia no nyinyi wa mũgiaga rĩngĩ akĩgĩa nda yakwa rĩ I mean rĩu nĩgetha njiarwo rĩ ndĩranyita ndarĩ ready kana arĩ enjoyment-inĩ ciake ndaexpectaga nona rĩu ndĩciragia nĩ agũthirwo nĩ shocked nginya akĩrigwo kwanjia nako rĩu ũcio nĩguo ũkorwo wĩ mũcirĩria wakwa ho ndarĩ heana the further information what happened and what was her mindset tata wanyu mamuoya matianagia na kamweke ga kũmũria ningĩ no korwo ithe wao nũ rĩu nĩ akũrio no ndarĩa ndacokagia ugaga ndamenyaga nona rĩu no make rĩu mũndũ arĩ kũmwĩra ũguo mũgwĩka atĩa nona no haritũ koguo
no makipa kumugwetha njĩra ciaku onekana rĩngĩ no ahote mũthenya ũmwe nĩ akahingũka auge nĩ ng'ania no ndakinyĩra hau gĩtũmi kĩrĩa tũtakĩũĩ koguo tũgĩikara na anti nĩoya mamu wanyu nĩoya mami anti nĩoya mami na nĩakuoya nĩamũhe nginya wĩra nĩmwaikara hau nĩho tuma rĩu tũikare tũrĩ kũu gwake rĩu nona maica nĩ mahũthahũtha wa mbere ndaragũra gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua indo cia ciana thũ nowadays ĩndĩ ta rĩu kwarĩ kwĩna pampa na andũ nĩ gĩtangari nĩ ũgũtinia nginya wega biũ koguo actually tugaga no Ngai andũ anaguo gatene tuge Ngai nowe tita rĩu maũndũ thaa ici nĩ makĩhũthahũthithia gũkũra kĩringana na tekinoronjĩ ũguo tũrathiĩ noguo ĩroka wega biũ yagĩrĩtie maũndũ so tũgĩikara hau na kũgĩkinya handũ nĩahurũkangire na anti nĩahurũkangire na ithuĩ ona harĩa arĩ nĩ njugaga ndĩmũcokagĩria ngatho mũno arorathimwo aratũra nĩahurũkangire na ithuĩ gwa kahinda mũno tondũ nĩndanjĩrĩirie gũkũrũmĩra nginya kũu nona koguo na tũkuo nowe nokorwo mami no arakĩgũra ndarahota ndangĩtĩkia wega biũ ũrĩa anti tondũ anti nĩ stabilize no nĩ stable koguo nĩagĩkirwo nĩtwaikarire hau na kũgĩkinya handũ akiuga nĩakuma kwa anti ama kwa anti akĩndwara o gwitũ Mũrang'a rĩu gwa cũcũ gĩcagi nathiĩ gwa cũcũ Mũrang'a nĩ ndagĩikara kũu hĩndĩ ĩyo cũcũ for now cũcũ today as we speak kana mĩaka around 102 yeah up to date and so that estimation ya hĩndĩ ĩyo na mĩaka ĩrĩa ndĩnayo ndirĩ mũkũrũ ũguo ndĩo ino my 20s arĩ na around 60 something 70 kama uko 20 na kwa 102 ni 70 something ndirĩ twendi ndagũra I'm in my 20s si ndio nasema sasa hapo 20 something so arĩ hau ũguo koguo cio nĩ akĩnderire agĩikara kũu kidogo agĩcoka agĩthiĩ koguo na akĩndiga wa mbere ndirĩ ndĩremenya nĩ mwathiĩ gĩcagi nĩ andwara gĩcagi gwĩ cũcũ wanyu nĩera cũcũ nĩ gũcoka Nairobi agũtige andige no cũcũ nĩambe amwere kamũsomo kidogo nĩ ũndũ wa mbica ĩrĩa na rĩu nona harehera cũcũ mũrigo nĩ waku rĩu menye rĩu haha cũcũ ndarĩ na mũthuri wake akuĩte tene ona ndĩmũĩ so arĩa tũĩ andũ a Mũrang'a nĩ moĩ nĩ tũrĩmaga kahũa no ti kaingĩ nĩ gacigo koguo cũcũ arĩmaga gacigo kahũa na ng'ombe ĩmwe ya kwendia iria rĩa ndĩri nĩgetha akona kĩndũ gĩa kũrĩa so na nĩ akĩrĩ rĩu andiga na cũcũ na my two uncles twagĩikara kũu anĩko wakwa nĩ arĩa wĩiguaga nĩ arĩa mahutagia kĩndũ kunyua njohi hau nĩ mendete so nona rĩu no areherwo mwana mũtumia no koguo na cũcũ nĩ agwĩtĩkĩra gũtigĩrwo mwana ũkĩmenya aciari makuaga mũrigo wothe makai mwathani tuga Ngai wa muoyo arathimage aciari itu matinogaga mwana wareherwo mwana wa mwana waku no ũkũrera ndarĩ na rũu ona rĩngĩ no angĩkorwo ũtarĩ na ũhoti no ũkũringĩrĩria wĩna ngoro ya mũciari thĩinĩ waku ndakwĩra koguo cũcũ agĩtũgĩikara hau na cũcũ no rĩu nĩatũtiga na cũcũ nĩacokera Nairobi hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ thimũ ngĩkĩrwo koguo nĩagĩikarire koguo rĩu rĩngĩ nĩweterere nginya mũndũ agacoka kana wethe mũndũ wa kwanyu ũgwĩka atĩa ũngĩtũmana no gũtirĩ thimũ no rĩ arĩa meiguĩte rĩ nĩmakĩrĩ na citagwo atĩa Motorola no Motorola no mbuthi ciarĩ kuo mbuthi Motorola no rikana kĩrĩa kĩna hena kaũndũ kahana gatarĩ gacakiũra ũguo koguo kũrĩa andũ meiguĩte makoragwo nacio rĩu nĩ ũkorwo rĩngĩ kwahota kũ approach mũndũ ta ũcio wĩiguĩte very tricky tondũ rĩmwe ona ũmũthĩ ũyũ thaa ici nĩ tuonaga mũndũ ũkarigwo kũmũ approach atĩa nĩ kĩrathi gĩake
gwiciona hindi ya tene no guo gwakiri so ni twagikaririe uguo na kuma thie up to the darioka na gutire mundu wanamwona handu ndacokire Kariobangi ethirwo kairio bagi Kariobangi kau ndarioneka ngikirerwo ni cucu oguo na mathina stress uguo cia mutumia mukuru niguo cucu ararira iki kahua na ng'ombe na litaire iria ready cia iria na kwina your uncles na ni totally koguo onao mararira ina cucu ndare muthuri koguo atuge andu a Murang'a kaingi ni tukorwo turathimitwo na migunda in some places no tigothe so cucu ni ari na kamugunda kanene we so ni ahotaga rimwe gukomborithia ndio gukomborithia arutite ngiri cia magana matano na ngiri cia mbeca nyingi muno so ni agukomborithia mera igiri kahora boost muno mariku ndio aliona kahinya kadogo koguo ni arahota na kulima ni agwita mundu ndonaga tena mutumia nyendete muno witagwo nyina Ashira Wagoki ni amwita gibarwa akainoka na akarihwo na waru ndio ni urathie gibarwa ona gutire mbeca ararihwo na waru kana akaheo mukebe wa mbembe kuringana na hindi iyo koguo mathina mari o kumaingi koguo cucu ararira na tuindo turiku tu tunini na hindi no riu wina miaka igana uni hindi iyo to ndirakura ona ningikinyitie riu 5 riu ndikihingo ngerekeire riu 3 riu ndi thabari-ini iyo niyo kuma hindi iyo na nginya umuthi uyu na mamu wanyu agucokirie mucii we wa mieri igana gwicira akinjokia ri ucanjiraga ndari na kindu ta mwaka na nuthu uguo koguo nona kwantini twahurukangite koguo atwara koguo na nguo ciari thina uyu mutumia mukuru no arakora ni arerete ciana ciake na indo cucu ari na ciana 5 no ndui Ngai nake ni oka akiheragia mwe koguo na ninde anti the rate no ni ahurukire ni amureheire mwana akarera koguo ni ndari second generation ya kurerwo ningi ni cucu na ni arerete ciana cia koguo maima mwana cucu ni ahihite wega biu actually miaka 40 ndino acokio nathari tondu ni areketie kurera ciana ciake ningi ni areherwo ciana nini biu ndakwira ni acoka nathari koguo nona ari ona wira muritu tigia kuria mwana munini ni arabatara kia ni arabatara kurorwo muno miena ya kuria ni arabatara ma vitamins whatever icio ciothe koguo ni agereire maritu na njigua uguo ndina ruo ruingi muno ngoro tondu rimwe thaici ni ndimuroraga uguo ona ndimurorete no ndikuinuka kana turi ndimutwarite handu athia kahuruki uguo ngaita maithori ni wendo ndaro haria ndutite na haria njikite ati koguo acio ni arutire wira muritu muno na akindera ona umuthi anjiraga niikitie nguo ciakwa 6 kioro cia mai tondu ahurire mai maria nginya noga nimo ukona ndari na thaici mundu ni akonoga ndio no urahangagia kuria niwe baba wanyu niwe mamu wanyu kila kindu mwana negira uguo ngaririkana ngacokeria Ngai ngatho muno ndimenya kana matuni no uguo na guikaraga ta thi no tuikaraga thaici uria tuga kwina mweri tene tiguo kwari itoe kana ni uri wa notify ni uri wa notify kaundu ka mweri wa tene andu utuku kuhanaga muthenya no thaici ndimenyaga ni thitima cia ingire kana climate change kana ni kigwathira na mbere koguo rimenya ndirikana adutaga kindu thaa 1:30 karutu tukuo tothe gakonia thabuni ugakumutho mweri-ini ukaigua wega ukirorera njata ndakwira ndio mundu mucucu araguthambia ri no aranuna
ndoikare wega Ugatamurwo. ugatamurwo tondu we urenda guthaka na maĩ nĩ ciana nini koguo we ndũĩ kũu we bata ndũrĩ na maĩ no korwo no ũratamũrwo no mũtũrĩre na no ũguo nginya rĩu ciana ĩyo nĩ kawaida ya ciana guthaka na maĩ noki koguo mohoro hanini tu ndĩraigua mũherekeri wakwa akĩnjĩra twambe twĩkĩrie tũrehe bills nini tũgũcoka tũcokererie na rũgano rwa Mwaũra.